Good, thank you muno ugithina mbere kwirorera Inoro TV nitwarikia kumuramura magatheti wega twina Njoroge wa Githiji ta uria mandikitwo ngatheti ngemweroreri ni muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria rucio tugakorwo twe mweri wa 10 nitugukwirite nitukorwo na ndereti ona ira ndi ngogoyo-ini kuria radio no ndiragwetire uhoro wa ndereti no ya rucini rwega tukiaria uhoro wigie kuhagurwo kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua mibango iria iragibango na ndirakwira ati tukorwo na mheshimiwa Peter Kihogi kana Kihogi wa Mai mubunge wa Kagema na tukire nake thini wa studio. Kagema ni kuria county ya Murang'a na Kagema ndamenyire muno na mutigaire Joseph Kamaru. Mheshimiwa Kihogi wa Mai we mwega? Ndi mwega muno ni kwa muno bana Kamau. Wakwa mbere nyambe ngeithie muthikiririe na muikari wa Kagema o hari ari na ndimere Ngai ni mwega ni atunyitiriire na ituthiete na mbere na kunyitira bũrũri haria tukuhota na kumatungata ona ngeretie haria tukuhota kumatungata. Wakeri ngeithie Mukenya wothe na makiria mundu urathikiria rugeno itu mugikuyo hari ari na ndimere tugikaire wega no korwo gukire riu no rito yo kirikuo na niturehoka Ngai tondu Ngai nake mikire yake tiyo ya mundu na tondu nituhoyaga Ngai na ithuĩ twendete wagiriru na wega na kihoto niturehoka Ngai no aguka na uhoro ni ituriri ni kuhituka neguo tuhote guikara wega. Thank you muno mheshimiwa Kihogi wa Mai. Reke gweta ndagika igiri tu wambe hutie maundu ma Kagema hi mibango ngikorwo nayo kaundu umerire uria mutwaranangite nao o ndagika igiri tu tondu wona twaingira cia bũrũri ni cikuoya mahinda mothe koguo na ndikwenda andu a Kagema mahure no nyende ukimere o kaundu taru ni marakayaga ni tondu wa bonathi cia macani na maundu ta macio. Okay, thank you muno. Njuge muikari wa Kagema ni ndiute kumatungata na kumarutira wira na njuge kwa ihinda riri ni marirari ihinda iritu uhoro-ini wigie mirihere ya bonathi na tirito to ni ihinda riega na nigucokeria Ngai ngatho tondu ni ndageririe kurora uria trend ya bonathi irathie na ngenda kuguide matinga muno ma Kagema nigetha tutikagie na mbara teno ikoretwo kuo ikoretwo matinga maria mange ma migomo koguo ni ndagire na kahinda ga kwariria directors itu ngimatariria ngimera kuringana uria ndirona zone 3 na niyo mwena uyu wa Murang'a South ni Makomboki Gacarage Gere matinga mau ngiona uria mathiete marihite na bona thieta nauma ni harikaga ukaigua ni ta marenda kuriha mbeca cigana ona ngimera mungiriha mbeca icio mugutuma itura riri akwa rituike extreme ungovernable na ngimera itikirai murore mathabu manyu wega tondu ni ukoraga ringi mbeca ringi ni matigetie cia maundu ma development mbeca nyingi makaga kwamba kuriha murimi ringi mbeca iria ciagiriire ngimera kuringana uria zone 2 irihite ngimera mungiuka murihe thi woguo ni tukorwo na ihinda iritu muno kuiguithia andu aitu na ni macokire mathabu magiikarira wega na makirora na andu mararihirwo agwitu maraiganira ko itinga ria Kenya-ini ritinagia na mugomo itinga ria Gatunguru matinagia na mugomo ni maraiganirire no ko marihirwo fununu iria yaumite haria kabere ni kungiagiire na thina muno ngende gukiuga uhoro-ini wigie Kagema ni turagithi na mbere wega oro wa barabara ni ndronire mau ni rambiriirie ira contractor ni aracokire ko ndiramenya uhoro wa mau ni tugukinyukia tondu ucio niguo ndu uria ukoretwo turituhire muno teikaria Kagema mwena-ini wa rugongo na njuge biashara maundu maya mangi maragithi na mbere he thoko turathi nayo na mbere haria Karugia na irathi cia grade 9 Kagema ni ndirenda kuhe muikari wa Kagema mwihoko budget iria ndirahotire guthondeka ya last year na gwika amendments ndiratigira mwana wothe wa Kagema ndakwaga kirathi kia grade 9 tunyitanira na ministry hari iria raka na hari iria ndiraka gutiri mwana ukwaga kirathi gia kuigira kia grade 9 njoke ngire aikari kuria Kaihi project ya no irathi na mbere thaici ni inteki irathi na mbere ndirecia ni kurikiria mararikiriria irrigation na hari kuria Gacaraigo project mabagia irrigation twekire survey na design Riu mbeca hindi ya cianyihire ni undu wa icio no ya finance bill ni kwambire gutuba hanini no ni turehoka Ngai hihi Ngai no agutema gacira ringi gukioneka tucira twa mbeca no ndiretha tubeca twa project ya irrigation ya thirikwa na njoke ngimere kuria kia wa Mbogo irrigation nayo ni kurikirira rarikirira na bara ni irathi na mbere he bara irathi na mbere ya haria guthi Kĩangonyi na haria guthi haria Kĩbango
na thaa ici ndĩ cia tenda cia gacĩra karagera harĩa thutha wa Kangema Airview gathi kaumĩra harĩa kanitha-inĩ wa ACK tenda igũcokagio ũmũthĩ koguo no tũgũthiĩ gwĩka atĩa ũrĩa ingĩũmĩrĩria ikaria Kangema nĩ atĩ wĩra nĩ tũthiĩte na mbere na kũmarutĩra na gwetha mĩake ya ũrĩa tũngĩmakinyĩra okorwo nĩ ta rĩu nginya horo wa KMTC ndĩronire ngari nĩ ndĩku nĩ kũbrandwo ĩrabrandwo koguo ndĩreciria nĩ tũthiĩte wega tiga rĩngĩ nĩ gũkĩgĩa na ihuhũkanio cingĩtũma rĩngĩ tũgĩe na ũhoro wa kũrũgama kana gũtube. Haya, thengio mwĩroreri ũmwe watũma message gwa 2248 arajĩra Kamau gĩthiĩ mũcimi-wa kĩhũgi wa maĩ mũno Kangema nĩ kwega mũrurumo wa kĩhũgi mathukuru nĩ maroretwo wega biũ koguo ha mathukuru ndona ngĩrwo wĩra ũcio nĩ ũrutĩte na nĩ wega ũguo. Asante. Reke tũkacia bũrũri mũcimi wa kĩhũgi tondũ andũ a Kangema magũthura magũtũmire mbunge ya bũrũri nĩ tũraigua na nĩ twathoma magathĩti-inĩ ona wikendi yothe ndeto no icio iraragio ati Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ akũhagũrwo maitũ arĩ kũhũrĩra thimũ 86 years old aranjũria Kamau ndeto ici nĩ ciama nĩguo kana tiguo tũraigua ta twĩra atĩrĩ tondũ we ũkoragwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ waiguĩte ũhoro ũcio nĩ wama? Kamau no nyende kũgweta ũhoro ũyũ fununu ĩno ya impeachment nĩ yambirie gatene na ũngĩririkana hĩndĩ twarĩ na Deputy President harĩa Thĩka kĩndũ mweri mũthiru kana mweri na kĩndũ ũguo nĩ ndanĩrĩire ngiuga nĩ kũrĩ na fununu cia ũhoro wa impeachment na ngĩra ateti aitũ ndaheanire example ya kana gakwa tondũ kana mũikarĩte nako nyũmba oro ũguo rĩ nĩguo gokĩrire gakiuga atĩrĩrĩ o ha maandamano mathira ma Gen Z hau mathirĩra akiuga karahoya Ngai atĩ gũtikagĩe na maandamano gũtikagĩe na floods Ngai ateithie gũtigacoke kũgĩe na floods na maandamano menya floods nacio nĩ ciatũteithĩka ihinda inene mũno na nĩ ciathĩnirie ciana mũno tondũ nĩ ciatĩraga thukuru mũno ciana nĩ ciatĩrire thukuru mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa floods tondũ wathiĩ ũkaigua maĩ nĩ mahingire kũna ciana igĩtĩra mũno ciana igĩcoka igĩtĩra nĩ ũndũ wa maandamano ma Gen Z koguo ũhoro ũcio nĩ waingĩrire thĩinĩ wa ciana ngĩra ateti aitũ onokorwo rĩngĩ kwĩna mahĩtia mekĩkĩte between us mamenyerere mũno tutikarehe ũhoro wa impeachment at this time first of all tondũ nĩ wona nĩ ciĩndĩ ciana citũ o icio itũrĩte igĩĩtwo to ciambire ikĩgio ningĩ nĩ ithurano ciagio ningĩ rĩu nĩ maandamano ciagio nĩ flood ciagio nĩ maũndũ ma Gen Z nĩ ũndũ wa finance bill ciana icio nĩcio irathiĩ gwĩka kĩgeranio thaa ici ndagĩka ĩno nĩcio irathiĩ gũikarĩra kĩgeranio tũcoke na ithuĩ tũrehe issue ya impeachment. Let me tell you impeachment ĩtaumanĩte na mũingĩ no nginya ĩngĩkorwo ĩna backlash ya mũingĩ no nginya ũngĩona nĩ wokĩra na ũgĩaca rĩu nĩguo ndaugire ũndũ ũcio kono kũhoteke gwethwo njĩra tũngĩhota kwaranĩria na tũiguithanie between ourselves tondũ any institution kana ona gũkũ kwanyu no kũrĩ nyamũ cia kũmanage dispute tondũ andũ matingĩikara matakũhĩtania no agĩtuĩka atĩ twahĩtania no gũbutwo atĩ rĩu wĩra kama ũtikuga atĩ ndũhĩtagia wanahĩtia na any institution na nithuĩ tũthondekete watho ta mbunge nĩ ikoragwo iheanĩte atĩ mũngĩkahĩtania kana mũndũ angĩkahĩtia arĩ wĩra-inĩ wake he mĩtaratara na mĩtaratara ĩyo ĩkoragwo ĩ ya kũgeria kũiguithania na kwaranĩria na gũcokanĩria haha nĩho hĩtĩte na kũrũngana tondũ ithuothe gũtirĩ mũndũ wambagia na ũgĩ na kũrũngana na kwĩrwo wagĩrĩire gwĩka ũũ na atĩa ngamera tondũ tũtirĩ tũrageria ona ĩmwe ĩto kĩama kĩa UDA rĩ ndiiguĩte gĩikarĩte thĩ tondũ Deputy President nĩ Deputy Party Leader wa kĩama kĩa UDA gũtirĩ kwagĩa gĩikaro kĩa kĩama kĩa UDA gũkorwo gĩkĩgeria kwarĩrĩria atĩ hena gathĩna keho between the President and the Deputy President nĩgetha gĩkorwo gĩgĩteithĩrĩria ũhoro wa kuiguithania dispute kĩrĩa resolution mechanisms iria ciĩ down kũngamera tondũ kwĩna njĩra nyingĩ tũngĩhota kwarĩrĩria mathĩna maya mekuo rĩ megiĩ Deputy President rĩngĩ arakĩhĩtania na andũ nĩ akĩhĩtanĩtie na rĩngĩ President kana whatever rĩ twambe tũgerie gwetha mechanisms cia kwarĩrĩria no kĩama-inĩ na structure iria ciĩho tondũ no ithuĩ tũthondekete watho tũkauga atĩrĩrĩ atĩ mũruti wa wĩra tondũ Deputy President ũmenye no mũruti wa wĩra wandĩkĩtwo nĩ mũingĩ no ta mũruti wa wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ public service tũkauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio atanakinya gũbutwo rĩ nĩ kwambe kũgerie njĩra ciothe cia kwarĩrĩrio
uria kungihota go dispute kuonanie ni mugerete mitaratara eno ni mugerete mitaratara eno mugerete ikarema na noguo nginya impeachment ya county government to ni koragwo thiine wa kiria thiine wa study order cia county government ni makorwo very very clear maugite ati tonania mitaratara iria mukoretwo muhithurite hau kabere ya kugeria kuiguithania bara eno koguo hindi yo ni ondaritie to ndeiguite andu makiuga tukuya signature nigio ndaririe ngiuga ndiraigua ta kuri fununu no kuringana na haria bururi uyu umite tuma covid tuoka githurano tuoka flood tuoka Gen Z then ithuĩ enyewe to create crisis na nĩ kaũndũ tũngĩikara thĩ twarĩrĩrie ngiuga nĩ ndĩraigua ta kũrĩ fununu twari hĩndĩ ndaririe ũguo rĩ ajumbi othe arĩa marĩ na ũhoro ũcio rĩ makiuga ĩyo nĩ mehemehe ndĩraria na gũtirĩ ũndũ ta ũcio na nĩ ngĩkena ngiuga ona kaba makĩnjĩre ũru na manjĩre ũguo no nĩ mohoro ũcio ũkorwo ũtarĩ kuo no ũhoro ũcio no ũkoretwo ũthiĩte na mbere na gwĩthegea ũgathiĩ na mbere na gwĩthegea nginya hĩndĩ ya president agĩire na icera rĩa gũthiũrũrũka thĩinĩ wa kĩrĩma na agĩũka Mũrang'a agĩthiĩ Nyĩrĩ agĩthiũrũrũka kũndũ guothe acoka agĩta ajumbe acio othe akĩmera ndarenda ũhoro ũcio wa impeachment na makĩinũka no still marĩkia no maramũtindĩkĩrĩria koguo ũhoro ũcio wa impeachment ndĩrĩ ratable so far no rĩu harĩa ndĩraiguire ira Icũng'wa auga atĩ nĩ asainĩte tondũ mbere gũtirĩ mũndũ ũretĩkagĩra tondũ ona hĩndĩ Betty arĩ haha nĩ arũgire mũndũ ũrĩa wĩtagwo Rũkũ nĩ ndĩraiguĩte akĩaria gwake ndarĩ aretĩkĩra kwa mũndũ ũrĩa ndĩreciria rĩu umĩrĩte openly directly atĩ nĩ asainĩte no Icũng'wa no rĩu na speaker ndĩraigua aria which is so bad tondũ ũcio nĩwe referee no ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩaria extremely unbiased atari mwena uyu kana atari mwena tondu niwe judge one speaker hĩndĩ ndĩraiguire na kĩaria igire ndari watiriri the more andu maikara watho-inĩ karigwo mathia uguo we mũcimo kĩũngi wendo sainĩte nduonete kĩrĩa mũswada ũcio atirĩ handũ ni first of all ndionete tondu from the onset I declared ngiuga ndirona bata wa kuoya ikinya rĩa impeachment tondu impeachment ya president ya deputy president ni impeachment ya presidency na ni ku destabilize bururi na mundu uria wanogetie president na njira nene ni president yo wigite-ini na Uhuru ni anogete fiu na andu ake makanoga fiu na makanjiriria kuga ni makurehe impeachment no president agietikirire wagwa ni impeachment ya deputy ne ya presidency no it's an impeachment of the presidency because the presidency is the same na president na deputy president mathuragwo na tigiti umwe mathurwo na tigiti umwe makoragwo thiini wa wabici imwe uria deputy president ekaga adelegetagirwo wira ni president now impeachment ya president ya deputy president ni kuhingurira gacira kau kangigererwo ga kuingata deputy president noko kangigererwo ga kuingata president na hangioneka hena ũhũthũ wa kuingata deputy president no ho mũndũ ũngĩ akuona hena ũhũthũ wa kuingata president koguo kuhingurira kanya kau ni kurehe anake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondu ko Ngai no ateithia andũ othe ũrĩa marahoya mundu wothe harĩa arĩ Mũkenya harĩa arĩ arahoya thirikari ĩno ona ĩngĩremwo nĩ kũmũhe service ĩmũhe opportunity ya kuruta wĩra no atiriri mũcimwa ngionete gũkĩhagũrwo magavana no deputy ndarahutio taru ngĩrora ta Meru nĩ ahutirio deputy agĩtigwo Kiambu hĩndĩ ya Waititũ na gũkũ Nairobi ũrĩa gũthiaga rĩ no wĩna opportunity ya kweheria president kana deputy no tigio mwe no ũrĩa ndĩrenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ kuhe that thing opportunity rĩ kuhingurira kanya kau kati no kuge impeachment thĩinĩ wa presidency rĩ umenye ti atĩ thaa ici no ũmĩonete ĩtarĩ ho tetaroka no one tarĩ ũritũ mũno gũka o ũrĩa deputy president ũrĩa wĩgĩtĩ-inĩ hĩndĩ ya maikarire thirikari-inĩ nĩ onete arĩ ũhũthũ mũno gũikarania na kũrutithania wĩra na president na nĩkĩo rĩngĩ wonete ona sometimes enyitĩire mũno koguo ũrĩa nyende kuga atĩrĩrĩ nĩ njega mũno thaa ici tondũ mũndũ ũrĩa ũmenete kana ũrĩa wĩna ũru na deputy president nĩ arona ihũthũ mũno no reke ngwĩre for example ni impeachment ya deputy president rĩ niĩ ndĩrangenia na toni kuri andu aingĩ mũno itarakenia members
Ũngĩũria member ũcio atĩrĩrĩ nake ena marakara mau one impeachment ya president nĩ yoka amenye we nĩ ũracainire ya deputy president kĩrĩa gĩkũgiria caina ya president nĩkĩ ndĩrauga kũhingũrĩra kaũndũ ta kau nĩwekĩra andũ thĩinĩ wa kĩrĩa for example thaa ici nĩ makĩrĩ na mwĩhoko Azimio nĩ kũmateithia thĩinĩ wa impeachment ya deputy president no impeachment ya deputy president ndũrĩ ũndũ ĩrateithia mũndũ wa Azimio tondũ gũtirĩ gĩtĩ maraikarĩra Mageria raizi ni ũhũthũ mũno tarĩu Maria raizi gĩkũyũ kĩingĩ kana njumbe ingĩ kana andũ aingĩ nĩ marakarĩte nĩ ũndũ wa impeachment ya deputy president o ma initiate impeachment ya president Mage initiate nĩ ũndũ already nĩ mũracainire tarĩu mũndũ wa Rift Valley nĩ no njonoke gũcaina impeachment ya president nĩ ũndũ wa ngwatanĩro itũ na andũ wa Rift Valley na ũrĩa tũiguithanĩirie na ũrĩa tũtwaranĩte tũgĩthura president twĩ kĩndũ kĩmwe na ũrĩa twarũgamĩte nao tũgĩthura Uhuru no ingĩona MP wa Rift Valley nĩ acaina Gachagua thi against ũrĩa niĩ ndĩrenda ndingĩigua thoni ona ni hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩũka harĩa gũcaina ya kweheria nani mũndũ wao ndĩrĩhĩrie kau nĩko kaũndũ karĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ is very easy kũmĩrehe tondũ mũndũ ũrĩa nĩ arakarĩtio nĩ Gachagua but ndaramenya damage ĩrĩa areka to kũrĩ timu ĩngĩ nake athondekera ĩkũrakaria nĩ ũndũ wa kũigua Gachagua nĩ eherio tokorwo deputy president Gachagua nĩ ekĩte damage nene makĩria tondũ kũratuĩka ena kĩndũ kĩrĩa to insubordination nitako ngatheria munene wake kugatuika ati Rigathi wa Gachagua ni mukabira nundu wa gukorwo kaingera gihoro wa kirima uhoro wa urumwe wa andu akirima ni atetagira andu akwao muno ni aragurire ati ni agurite mikawa meingi muno ni atonga muno na miaka iri na mbere ona wagithukumaga anoka hana kanjira ni athukumaga mbere yo to ukorwo ta shokia toko ni ekite mehia moru muno riu gutira ikareka urigira kugweta ni atiriri yes please mahitia maria Gachagua angika muno ri first of all agire kuhitiria mundu uria wamwandikire na ni wa Wanjiku niguo na tugaga uhoro wa dispute thini wa murutire-ini wa wira tondu uhoro wa mikarire ya president na deputy president gatagata-ini kao mau nĩ maũndũ marĩa magire kwamba gũkorwo marĩrĩrio nĩ kĩama na agakorwo Gachagua nĩ ikarĩtio thĩ nĩ kĩama na akanjĩrĩrio na agacirithio tũkaigua gĩcirithio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte nĩguo koguo rĩ Wanjiku thaa ici ndarĩ aramenya koguo nĩ tũtige gũkoria Wanjiku mbara atoĩ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa Kibaki president Kenyatta mahĩtanĩrie na Oginga vice president wake president Kenyatta nĩ acerire kũrĩa Gĩthumo na tondu vice president wake ari murakaru muno ni undu wa Kenyatta ri Kenyatta thi ni ahurirwo na mahiga literally koguo ri I think for that ikiundu ta kiu ri ni kiundu ona Wanjiku ri kana mundu wa kawaida ri ni onete ni mandu ane mahitanetie no the other day tutaninete wiki igiri kana ithatu ri ona mweri ti muthiru ri president ni aracerire kirima aratongorio ni deputy president wake marathiururuka kiria kirima giothe president ndari handu aririo kaugo president ari ona thayo na mari ona thayo nake koguo Wanjiku witu kuga ati hari ngwataniro ithukite between president na deputy ri tutiru tumionete hatira handu tumionete to president okira na thayo ndagiire na thina na makirikia nake no ru ngauga atiriri mheshimiwa Gachagua hindi ria tweka campaign ya president uria wikarire gitiri ni arugamire na president na njira nene muno na indo ciake ikenyitwo na mbea ciake ikenyitwo ciatũraga inyitĩtwo na mũndũ ũcio akĩũmĩrĩria gũikara atarĩ mbeca na hĩndĩ ya thirikari ĩno yaingĩrire ĩgĩthiĩ kĩhingũrĩra milioni ciake 200 yaingĩra milioni ciake 200 ciatũrĩte inyitĩtwo nĩ igoti cinyitĩtwo nĩ igoti nĩ ũndũ wa support yake gwĩ president William Ruto milioni icio 200 oya athiĩ agũre mũkawa-rĩ no ũkorirwo wĩ peti guthi kwanjia kwera Wanjiku ati Gachagua ni aragurira mukawa na mundu ucio no ararihwo mucara na no toroya tanu ni ndirakire kinyumba na ndirakire na mortgage tondu na mucara no ona no kuri andu magurite matege guku no tiratinda tugiciaria tondu ithu tiri pete turi agima ona Gachagua ndungĩigua akiaria ati maundu maria andu aria angi mekite andu aria mekite na mbeca iria mena cio koguo mundu kurehera Wanjiku ati deputy president
ni araguriro mukawari isi no menya murwaji kwa kawaida ni akuona ucio tare wana haha rero ni mukabira na gite giki ikareire kibati ukorwo kinyitithania bururi uri wothe tondu presidency ni symbol of national unity mushimo kiugi wa mai urikienda kugweta ni atiriri deputy president Gachagua dekite outside uri ari agimekaga tondu tigano kuria aroneka tarari horo wa kirima muno na the biggest problem bana kama urege gutaririe yes please hari handu twahitirie muno hindi atuingiraga thirikari ino na ihitia riu ni ndirahoya Ngai tutikana cokere tondu ni ndariirio ni athuri agema tondu ni mageretie gututumanira muno turi andu ari athure magitwira muingira thirikari ate mutari kiama mwashuria igoti nyumba yene muingira thirikari ate mutari kiama uhoro wa kiama wambirie na Mugikuyu 1920 na mwanake munini muno wetagwo Harithuku atetaga ni uhoro wa magoti andu mari hagio metagwo kipande no uhoro wa migunda uria yoyagwo akimenya ati nigetha hote kwiyaria no akorirwo na kiama ajiriri kiama 1920 iyoga ikenino hindi ya bara ya mbere ikenino ciothe niguo Riudi Mathu nake acokereirie akenyitithania kirima giothe Mount Kenya yothe kuma o kuria Meru akenyitithania yothe agithondeka Kenya Association kau athondeka kau niyo yoka iturehete ginya kanu eto Kenya African Union Kenya African Union wona twa Kenya kanu tukinina ciama miaka 24 no wona karuo karia twagera tutari kiama tugicokia horo wa multi-party 1992 niguo twagire riu tukigia ciama citu turaetegire kamutego raundi ino turaingira thirikari no tutari kiama koguo deputy president ni ari na wira murito muno tondu athire thiini wa coalition kana kunyitanira na president uria wegete-ini hatari maandiko koguo immediately kana andu othe ni mamuragia muno aria matari mwena wake ni mamuragia atiriri aya angi othe wathie mwena wa Wetangula na Mudavadi na aria angi othe ri moka na maandiko we waingira thirikari ni utari na maandiko koguo ri andu ni moragia atiriri wina uma andu aitu ni maguteithika na hau niho ambiriirie horo wa kwira andu atiriri ithu ni twaritie na president thirikari ino ikwamba guserve andu aria mamithura no makuheo priority tondu ithu tiari na maandiko ithu twaririe kuiguithania na gwitikaniria koguo akiaria uguo ageragia kuhe Mugikuyu mwihoko ati thirikari ino ndikumurekia to Mugikuyu no ari na nganja hatiri kindu twandikaniire hatiri maandiko twari namo koguo hindi iria araria kuhe Mugikuyu mwihoko to no wari mundu uria major person wathurite thirikari ino amumiririe ati onoko tutiari maandiko thirikari ino ni gatwe service agikorwo riu niyo maroya aria torukorwo andu aria maranegena muno ringi ni opposition agikorwo niyo maroya aro ni kuonania ati kamutego kau tutigetikira gucoka ringi neguo reke hindi iria turathi guikara thi na andu aria tuguikara thi kana hindi iria tuguikara thi ringi reke tuikare thi twina kiama nigetha tugie na maandiko nigetha ona hatari uhoro wa kwaria muhoro wa Mugikuyu na kirima akorwo maandiko mare ni mararumirirwo good ndenda twikirie mweshimo wa kihungi wa mai ona twacokereria ne guthina mbere na kuracuriria andu maroria na kiuria kimwe ngukuria mwena wakwa ni ugitara deputy president atia ihinda-ini riri amu kuroneka ta nderetie goka rucio ya kumuhagura turacokereria Ukaone TV-ini kundu kwi hahama no uria gwi guthaka guku ni kupuragia kurehetwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti ya buhi kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi na tamaka taito ciirindi Ngai taine thogora naguo kwagira ciringi 145 thoma namba 0704 00011 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis tahura namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, uyu ni Pragia. Pragia, ndagũteithia atia? Ona twĩ haha nja. Oh. Ile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima.
Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Nashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu na anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Imefika time ya kupaka nyumba rangi. Citizen Duka the home of discounts inakuletea ofa ya rangi za kishua za Duracoat kutoka Mudhukinjo. Duracoat Vinyl Silk ya lita 20 na Duracoat Vinyl Matte Deluxe 1 ya lita 4. Ukinunua hii package ya rangi on Citizen Duka for 14,900 utasave 1,250. Piga *487*5# hii ulipie na utapokea confirmation message ya kuchukua package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhukinjo karibu nawe. Citizen Duka, the home of discount. Thĩinĩ wa city kũrĩa iroto na matanya inyitaine, semania na ari anyi no mwe na family ĩigweta maũndũ-inĩ ma ikeno. Rĩrĩa kwendeka gwacemania na kwĩyũmia, haumaga thande cia wendo. Ndĩrenda ũnjĩre ma. Ona thengia ya maya mothe, wendo utunganaga na nduma nene. Ndĩrehorera hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩona kritika akĩrĩra. Nĩtũkoretwo hamwe. Nĩkĩo ndĩ mũritũ. We nĩ ũramenya marĩa megwĩkĩka ũhiki wekĩka. Kundali Bagia. O mwambĩrĩrio nginya wakana thaa 4:15 o gũkũ kwa Inoro TV. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Good, thank you muno. Nĩ twacoka nĩgetha tũrekererie thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna Mheshimiwa Kĩhũngi wa Maĩ, nĩ mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Kangema kũrĩa kaunti ya Murang'a. Kangema hĩndĩ ya wĩyathi kwarĩ mũthũngũ wetagwo Whitney, no agĩkũũ matiahota gũtamũka Whitney makĩrĩ ũrĩa mamwĩtaga, na mũthũngũ ũcio arĩ mũũru mũno, arengaga ngui mĩting'oe. Rĩu he rwĩmbo rwa Kamaru rwĩtagwo hũrĩra tindo, oigaga atĩ ngui ciarika rĩu mũciĩ wa Kangema gũtirĩ ĩrĩ mũting'oe, na atĩ marima marĩ rũgongo rwa Rwathia maiganagĩra ihĩngiri 7. Rĩu rĩrĩa ndĩcera wega Kangema Mheshimiwa, nĩngenda kuona marima macio mekũrĩa Rwathia. Na Kangema mũrĩ arathime hakũra biacara nĩ mũĩ na kuonio maũndũ meho we mwĩmbere mũno thengiũ. Rĩu rĩ kũringana ũrĩa niĩ ndĩraigua na ũrĩa tũrathoma mohoro gũkũ, nĩ ta ndereti ĩroka rũciũ. Ũngĩ-advise Deputy President Rigathi wa Gachagua atĩa? Tondũ rĩu ahana mũndũ mũhagĩre thagiri mũtwe, ahana mũndũ ikĩtio rungu rwa mbathi, na mbathi nĩ gũkũra ĩrakũra. Ũngĩmũtara atĩa Mheshimiwa? Nĩ ũndũ rĩu ũroka tuthiarĩte, tondũ nĩ kaũndũ tuonete tarĩ kaũndũ hihi gakwarĩrĩrio tu gagacoke gathire. Na rĩu if it's coming tomorrow, kũringana batha mona mũndũ ũrĩa aratũmire njĩtĩkie biũ nĩ ĩragĩũka nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire speaker
wa kiria speaker wa National Assembly Moses Wetangula committee na for example ishongwa go isaini tikuga andu othe ne masainite so saini ucio to ni we leader majority na ringi akiri no horo ucio ri ucio ringi go isaini no ikorwo ringi ni opinion yake no speaker hinde araririe ni araheire kuona uhoro ucio ni toriho ona deputy wake ni aritie na deputy wake ni aritie riu ari ni maritie ni uringienda kuthaitha na gutara deputy president ri ni kwene mutwira undu tegwo utari mwatie ni gikuyu waigire na ndakambe ku give up. First of all ajumbe a kirima mari ona opportunity ya kumusave irrespective ya uria ringi andu aria matamwendete matuite ajumbe a kirima mena very high opportunity ya kumusave naguo ndiracokia ngatho muno tondu ira ndiraiguire mujumbe wa kuria mukurwa-ini kagucia ndiraiguire akiuga president na deputy maikare thi maranirie twathimiru ndiraiguire mujumbe uria muhindi andu akou makiuga ucio already ni maritie na ndara support hora impeachment to turari mirwira kuria tauni uyu muhindi Rahim Daud na nikidona gatheti ikimukuotia kiuga ati uyu ni horo muthiru sometimes ringi ni ciragethire igakiringana no ni uringienda kwira mundu wothe uthuritwo kirima ni mere uhoro ti muhuthu na ringi mundu no ecirie reke njeherie deputy president to turaiguana ndehe mundu uria turaiguana na wa mbere magukorwo mahitiirie Wanjiku wa kirima na kuhitiria Wanjiku wa kirima ni betrayal na okorwo gikuyu gwi kindu gitohagira na mugikuyu atohagira ni uhoro wa betrayal gucokia thutha hanini hindi ya bara bwana Kamau muthungu hindi ria mugikuyu aregire pio uhoro wa muthungu ni mamenyire ati andu ni maranywa muma na muma ona ritarariti andu othe ate makoretwo manywa muma thini wa gikuyu muno ni uria tuiguithanagia tugatora twi kindu kimwe na mwari omwe reke ngwire tha ici kuma Tharaka-Nithi kurikia guthie nginya Rift Valley kuria guothe mugikuyu ari mugikuyu hari ari uhoro wa impeachment ya Gachagua ndari naguo na ni auregete biu koguo wi mujumbe hindi iria wathi wa saina kana gusaina ugikorwo ringi ni ugisainite utehariirie uthie uvote deputy president yathie ndugecirie ni kaundu kahuthu muno andu makuriganirwo hindi iria Sabari ari shifu ari governor wa Kenya etire andu mashifu mothe makirima akimetana nyuki mashifu aingi mokire makiuragwo tumwe wa tawaruhio ni undu wa andu kurakara ni mamenye undu uyu ni gwikira andu marakara ngoro-ini na tondu gutihitanite biu ni uringira deputy president ni ati undu ucio utumite ajumbe aringi maigue mataiganire kuri we hangikorwo na opportunity atake the best opportunity ya kwaraniria nao kungihoteka athuri agema ni mararirie na athuri acio agema ni athuri makinyanirire ta Bishop Lawi na Bishop Lawi arauga atiriri ti ati mundu ahitia no nginya oragwo arauga nitugie na kanya ga guthikaniriria tondu tutire na kiama tha ici tarugema ni na opportunity ngihota gwita deputy president na ite nginya ajumbe twaranirie uhoro uyu tanarika tondu issue ya impeachment wona yarika ni kurehe gap nene muno gatagate ga ithu andu aria athure na aikia kura no menye ni twirika kuhitiria aikia kura tondu matiendete uhoro wa finance bill yari gai tondu kuri maundu twahota kumaiguithia hena interest cianyu turarora thiini wa finance bill ino uhoro wa kuingata deputy president ndirona gitumi kiria mundu angihota kuonania ati hena interest ya mwananchi hari uhoro uyu na mugikuyu okorwo gwi kindu endete to gikuyu mugikuyu ugaga uhoro wa indo ithatu auga uhoro wa njamba gitonga na muthamaki
na Gachagua ni arahota kuingira iratu-ini icio tondu akiri no camba tondu ni aroneka ti mundu wa guoya na akiri o muthamaki witu ona ikorwo atakiri na indo muno angihota gukihe andu ri ndiagitie no ngenda kuga mundu ucio aikarire giti-ini kiu no tuhote kumumundi tondu ari ona weakness yake ringi areka kuregana na uria ringi ona ringi ateti aria mangihota kuigwa ona ringi ni ukuigwa ringi muteti ucio ndaraiganira koguo no tuhuthire kiama giki gia athuri tondu ithu na ithutite andu athuri na andu acio taru mundu tarawi ni mundu ina miaka na itetu Muga Bishop Jega andu acio ni andu makindirikite matari na interest personal acio ni andu makwaria na makuhota nginya kwira deputy taru maraugire atiriri father mokire kiratumire meke press statement hindi ya maiguire fununu ino athuri acio ni makinyukirie ikinya makiona president na makimwira kono kuhoteke ni nguririkana ugicambua tona ndathikiririe ugicambua press statement iyo yao na makimirihira umenya ni bea cigana kuriha ngatheti-ini na andu acio me kwirutira merutagira ati president ni maririe nake na akimera uhoro wa impeachment ndagwetikira na niyo ire ikinya father mo president na agita Jumbe na akimera matigane na uhoro ucio koguo ni uri ngienda kugweta ni ati ni ingira deputy president kanya karia gothe kangikorwo keho gakwaraniria na Mujumbe wa Kirima eherere ndeto ino twethe kanya gakwaraniria tutigature Kirima ringi tutikarakaria andu aitu ringi na tukikanogie andu aitu ringi na maundu meja ya maundu maria twamerire ekeguo wakeri uhoro wa impeachment ungigithi woneke ni ukuhinga tondu ha bunge hatikiri thina muno to ha bunge no magike ate methe 2/3 magitware Senate akoro prepared wega akoro ena tactic ya withdraw kana kumieherera realize nego thie through totorio na bata nake eta mutongore witu wa Kirima tutingienda process irike akinya handu takarugama ringi nena wira munene muno wa kuruta muthaka muno angiruta eja wa guthondekera Kirima kiama tondu thina uyu wothe turagera to tutiri kiama toreke ngwire kama uko twina kiama thaici weto ni wongire munene wa kiama kiria athire na kyo coalition ini angiri gwita ona icongo cio mwenye to ni wongi muhete giti kumwira ni gukweheria thiini wa kiama giki okoro angiri gwita Jumbe thaici ndari na roka study ya gwita Mujumbe ona omwe haya thegio mucimwa tereke nguri kiuria kia ni wiga muingi uroneka gikuyu handu kia ruma matirenda kuigwa horo uyu wa Mheshimiwa Rigathi kuhagurwo mari mwena wa Gachagua muno ngeyuria atiriri intelligence ndirera abunge aria mareganite matiwe matiramenya ati muingi wakwa ndurenda Gachagua ingatwo. That is number 1. Number 2, hari undu muingi uyu ungika muingi uyu ni Akaranja na Wanjiku hari undu mangika kugiria mubunge wao kuhagura Rigathi wa Gachagua kana kugiria senator wao kuigata deputy president. First of all Gachagua athuritwo ni wa mbere uhoro wa intelligence ni tani gwakwa ni nderirwo tene muno na ne onyende ne ndijo ona no maramenya ati uhoro cio ringi munene kire muingi nduri naguo na atu ingi ni makorwo na umiriru ati ni magathondeka na hau kabere no reke ngwire kwiragwo tiga go fix what is not broken eko diundikite tiga nayo the best thing kono mamenye mabe matige kwamba kurwa na Wanjiku marute wira munene muno tondu tukorwo na president mwega muno president hota kudiru naka 1-on-1 hota kuona na ki furthermore no ahote gukorwo ari thirikari-ini deputy president ario hau na hota gwika maundu make wega atari na thina na gathurwo ringi koguo icio ire ni ndirenda kugweta ni atiriri mundu wothe uracaina signature yo na nikio gutari mundu uretikira kumira andu othe tiga riu majority leader urariria andu othe mundu okahaha aroka kaua gutiri to ni aramenya Wanjiku wake ndarenda haya muingi naguo ngeka atia he undu ngiteithia tari no muingi wina option imwe tu wina option tondu ni no nyende kuhoya muingi tutigakinye that issue ya demonstration kana ki wina option ya go petition parliament
kumera do involve to horo impeachment ya Gachagua na nio mamuthurire tondu wathurirwo no Wanjiku. Therefore Wanjiku ena opportunity ya petition parliament. Okay. The biggest problem ni ati parliament ni wironeka biased kuma speaker. Therefore I don't know how they will take it, but the mena opportunity ya petition parliament kumera no made opinion yawe tuike considered. Haya wa muisho mheshimiwa Kihungi tukirikia yare hwawe ugira ni ukamirega yare ho ni ndikasaina ni already ni ndemerite na ndameririo gatene na o hindi ria ndaragia hindi ni ndaugire diga support. Haya abunge ngere mokete guko ndamoria ni kimoranagia na Gachagua manjiraga ni amahandire andu okoraga kwanywe mwigira mundu uri ugakuruta kana uri uragufika riu ri makaga ni aratuhura ground na ithu tukimuhure ukiuga gohoro urigira kugweta ni ati ndungimenya ringi constituency ya mundu na ringi mundu muthure ni mane kuigwa uru angigwa hingineta he mundu uigitwo no nyende kumera ati gutiri Wanjiku ona deputy president niwe ugaga na niwe wiraga andu Wanjiku uria twinake ni mugi muno Wanjiku ndungimwira no waguthura ona ke deputy president ndangihota kwira Wanjiku no waguthura reke ngwire kwi mundu urutite wira wa basari peke yake ona age guteithio ni thirikari nene na projects na whatever na Wanjiku akamuthura koguo itua ria Wanjiku no waguthura tani ukuririkana wibwira twari nawe ya UDA kuri andu twageretie biu gutindika wivu ya UDA no Wanjiku akirega na mundu akimuthura na Jubilee eta mundu no amenya Jubilee ria ndakuigwo ni uringira mundu uria member witu uria urakarite ringi ni kuona taigeirwo mundu ngamwira eheria attention yake he mundu ucio igeirwo a focus gwikara wega na Wanjiku na ikara wega na Wanjiku gutiri mundu ukera Wanjiku no waguthura Wanjiku no otuaga itua mundu ria guthura thank you mheshimiwa ndero no washira na uge no wacokia ciuria icio wega muno Helen ari kuria Kigumo niwe wandika message iyo na mundu gwitwa Mbogua ari kwanyuka Ngema aranjira hagucira mheshimiwa no washira wega na ni mataukwo ni uria gwikaire thank you muno mheshimiwa thank you muno bwana Kamau ajokie ngatho ni hinda riri na thaithio wa MP itu ndimere my common opportunity ya kweherera ndeto eno ni magerie tu mamieherere twethe njire twina avenues njega muno tungika cia kurunga horo uyu no impeachment is not the best furthermore is not the best for the country thank you muno mheshimiwa Kihungi wa mai kuma kuria Kangema na ni ndimwire aiko mutikinyagirwo ni uhoro atongoria njetie message iria ci haha gano haraitange muno tondu ni property ya Inoro no message iria ci haha message iria ci haha ogitua itua tabe ujuria maroiga atia tondu me haria Kihungi wa mai ari titago kukumago